commend them for following this issue of water sharing between the region of Nyandarua as the catchment area that gives Nairobi water through Sasmua Dam mainly and Konoike Dam. Eventually we will agree, because it is not now possible to divert water from the pipeline that is coming to Nairobi. What is possible and acceptable, because the people in Nairobi are Kenyans, what is now acceptable is to refocus and invest seriously and immediately in providing water for Nyandarua. We already have directions from His Excellency the President that we must provide solutions for water in Nyandarua. One of the immediate solutions is to confirm that Pesi Dam for Nyandarua will be constructed at a PPP. I have also committed myself before the Senate, and I'm glad that the chair is here, Senator Medhu, who comes from that region. He was constrained to ask some of these questions because, of course, being the chair also and coming from that region, he still has the interests of his region to deal with. And therefore, Pesi Dam is one of the priority dams. The Kenya Kwanza government promised during the campaigns that we shall construct Pesi Dam. May I confirm that it is part of the dams we have forwarded for public-private investment. We have identified, in fact, the project is under development stage. We have identified people who have an interest in constructing that. And of course, I am aware that it will not provide sufficient water to Nyandarua, maybe like 35 to 40%, mainly the area of Okarao. The other areas, we have immediate interventions that we will look at and provide funding during this year that we are entering, that 2023-2024 budget, where we need to assist by way of reticulation of existing water facilities that are already there. Some of those are dams that have good amounts of water that we can actually reticulate and distribute to the areas surrounding, and we have identified several. Like St. Luke, we need to about 300 million, and it will cover a large area, and the people, we intend to reach about 60,000 people with that particular project. I want to say also we will identify boreholes, and we have agreed that possibly we need a meeting in Nyandarua so that we can go at the local level and pick these issues, prioritize them according to the needs already being stated by the residents of Nyandarua. Aya, tukitigana na Alice Wahome na nĩ ndeto njega Nairobi magagikoragwo makiruta mbeca cigano na cigathie guteithia kaunti iria ciheaga kaunti no ya Nairobi mai. Tugithii na mbere tuthie kuria Nyandarua na kirindi kinene ni kiyumiritie kiharo-ini kia Aboreta mwena wa Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua thiini wa igongona ria kuruguria mubango wa miaka 5 wa thirikari ya gavana Kiarie Badilisha. Atongoria a ikiro citiganite thiini wa kaunti no hamwe na ageni ngurani ni marikitie gwikinyia thiini wa igongona riri na ni mubango kinyaniirio thutha wa kuunganio kwa mawoni ma muingi megie maundu maria mangienda makorwo magitangikirwo nigetha kwarahura miikarire yao. Tuthie mwako mwe nginya kuria Nyandarua kuria wawira ambite hema wawira geithika tumenyithie maundu uria mahana. Thegio makeria ndĩrakwa mukira wega ĩmoko kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Oboleta thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Noguo agĩkorwo gĩtaria nĩ atĩ thirikari ya gavana Kiarie Badilisha nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo magĩkinya gũkũ hamwe na atongoria matiganĩte muoroto-inĩ wa gũkorwo makĩnyitanĩra na mũingĩ igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũbango wake wa gũkinyĩria ũtungata wake kũrĩ mũingĩ mwega. Na ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake haha akorwo agĩtũtarĩria mũbango ũyũ ũhana atĩa, hihi ũgũteithia aikari a Nyandarua na njĩra ĩrĩkũ, na oroho nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ Mutahi wa Kahigo, nake nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩkinya gũkũ nĩgetha hihi akĩre mwĩrori wa Kameme TV maũndũ Nyĩrĩ makĩhana atĩa. Reke tũkorwo tũkĩnyitana na gavana no twambĩrĩrie ũcokie ũtũtarĩrie hihi ndeto ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩhana atĩa nĩ gũkũnyita ĩno.
nĩ kwenda gũcokeria station ya Kameme ngatho nĩ matũsupportaga mũno thĩinĩ wa maendeleo ma Nyandarua na kũmemerekia na gũtwara mohoro maitũ noguo development ya twĩna gũkũ Nyandarua Kameme nĩ macangĩire mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ njokeria andũ a Nyandarua ngatho nĩ maumũrĩte na njĩra nene gũkũ Boletam mũthenya ũrĩa tũra launch program ya CIDP 3 na mũbango ũcio nĩ tũkoretwo ta mĩeri 9 tũkĩũthondeka na tũkĩbanga kũrĩa tũkũruta mbeca na tũkĩbanga maũndũ marĩa tũgwĩka. Nĩ tũthondekete mũbango wa bilioni 60 na harĩ mbeca icio harĩ iria ithuĩ enyewe tũrogotaga gũkũ ta igoti hamwe na iria tũheagwo nĩ thirikari nene mũigana wa bilioni 47 nacio icio ingĩ nĩ ngoretwo ngĩaria na investors arĩa marenda gũka gũkũ nĩ ũndũ wa gwĩka manufacturing ya sugar beet ya gwĩka manufacturing ya pyrethrum ona ũhoro wa manufacturing ya leather na ũhoro wa maũndũ mau mothe nĩ twarĩtie nao. Nĩ tũrĩ na nginya affordable houses kũrĩa andũ metiare gũka gwaka nyũmba icio. Ũguo mũingĩ wa Nyandarua nĩ ũratwĩrire gũkũ nĩ kwa ngirigaca na rĩu mĩbango ĩrĩa twĩnayo nĩ ũrĩa tũkũ diversify handũ ha gũkoragwo no waru tũhandaga tondũ nĩ ithuĩ tũtongoragia Kenya ng'ima. Andũ aitũ nĩ matwĩrĩte ona mwena wa iria tũthondeke na nĩkĩo thĩinĩ wa mũbango ũyũ nĩ mũkuona tũkwanjĩrĩria ũhoro wa zero grazing gũteithĩrĩria arĩmi aitũ tondũ zero grazing yoyaga mbeca nini na ĩna baida nene. Aya tũrĩ na mũbango wa gũcokia pyrethrum kwĩ hĩndĩ twendagia twarĩmaga ĩka 4,000 irokĩte nginya ĩka 130. Rĩu nĩ twanjĩtie kwambata twĩ ĩka 700 na nĩ tũkuongerera. Andũ aitũ nĩ matũrĩtie thibitarĩ citũ tondũ twĩna thibitarĩ igĩrĩ tu cia level 4 tuongerere thibitarĩ ta ingĩ 4 na thĩinĩ wa mũbango ũyũ nĩ tũthondekete hamwe na assembly aitũ. Na ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ twĩnaguo mũbango-inĩ ũyũ nĩ ũhoro wa revenue tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa kaunti cia Mount Kenya ithuĩ tũrogota igoti rĩa inini mũno na nĩ tũkĩna mũbango ũrĩa tũkuongerera maũndũ marĩa magũthondeka igoti ta tourism kũrĩa Kinangofu nĩ tũrahingũra museum kũrĩa Aberdares ona gũkũ tũrĩ Boletam nĩ tũrĩ na mũbango wa gũthondeka track cia cross country na nĩ tũrĩ na swimming pool haha ikoragwo ina kĩrĩa heated na nĩ tũkĩnyitanĩire na county assembly na department ciothe 10 na ũmũthĩ nĩ gũkorwo igĩtarĩria andũ a Nyandarua o department ũrĩa tũrenda gwĩka. Nĩ tũrenda kuongerera mawĩra ma ciana citũ na tũraugire to wabici nĩ tũrĩheaga anake aitũ na airĩtu maweke ona ũrĩmi-inĩ tũkamahe mbeca magathiĩ na mbere na gũthondeka biacara kũu. Ũguo nĩ ta kuga mũbango ũyũ nĩ wa maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka mĩaka 5 na mwaka ũyũ nĩ tũthondekete ADP yaguo na nĩ tũgĩthondekaga o mwaka nĩgetha Nyandarua tũmĩrute harĩa ĩrĩ tũmĩkinyie hau hangĩ na nĩ tũnyitanĩire na andũ othe. Thengiũ makĩria rĩngĩ tũkũnyitana na gavana wa Nyĩrĩ. Gavana Karĩbũ gũkũ nĩ gwa Kameme, we rĩrĩ nĩ rĩkorwo rita rĩaku rĩa kerĩ gũbanga mũbango ũyũ wa CIDP 3 kana CIDP 3. Hihi mũbango ũcio ũkoretwo ũkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩkũ thĩinĩ wa kaunti yaku? Thengiũ mũno, wa mbere nĩ gwenda kuoya mweke ũyũ nĩgetha njokerie gavana Badilisha ndagĩtarĩ wa gũkũ Nyandarua ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtũnyita ũgeni tũke tũnyitanĩre nake. Wa mũhaka nĩ akĩragĩrio na nĩkĩo tũkĩte nĩgetha tũnyitanĩre nake. No wega kũgweta atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩarangia na gavana Badilisha na ngona kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo na makĩria wĩrutĩri wake ngoro-inĩ igũrũ rĩa andũ a Nyandarua. Na nĩkĩo njũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha nyitanĩre nao makĩrugũria mũbango ũyũ wa mĩaka 5, mũbango ũrĩa wĩtagwo CIDP. No nĩguo kũhingũra njĩra ciothe cia mahũthĩro maũndũ marĩa we na kĩroto kĩrĩa angĩkorwo arĩ nakĩo igũrũ wa Nyandarua na torĩa atarĩirie ũhoro wa ũrĩmi, ũhoro wa kũrora maũndũ marĩa mangĩrehe mbeca gũkũ. Mau nĩmo maũndũ marĩa marĩho. Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ ndathondekire CIDP ya mbere na rĩu ndĩna ya kerĩ ĩrĩ kwa printer itũ tũtirĩ tũrame launch. No ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno nĩ gũkinyanĩria ũhoro wa CIDP tondũ nĩ mĩbango ta rĩu nĩ waigua mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo gũkũ nĩ ya bilioni 60
no meka mathabu mbeca iria ciagĩire kuma na kũrĩa kuma kũrĩ thirikari nene nĩ ta bilioni 47 oro hamwe na iria nacio marogotaga wakiona kwĩna gĩtingia kĩa bilioni ta 13-14 tugacoka twatuĩka atĩ challenge imwe tũkoragwo nacio nĩ atĩ mbeca nĩ icerithagĩrio mĩbango ĩgakwama kũringana na ũrĩa ĩngĩendwo ũguo nĩ tũkwenda gũikia mũgambo tuge thirikari nene na treasury angĩkorwo nĩ tũrathondeka CIDP ici cirĩ cia counties nĩgetha ihinge wega onao nĩ magĩrĩire gũkoragwo magĩtigĩrĩra mbeca nĩ irakinya mahinda marĩa magĩrĩire na mũigana ũrĩa wagĩrĩire ũcoke tuge ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mĩbango yothe ya thirikari nene ĩkagwo thĩinĩ wa counties ndĩkagwo nja ya counties koguo ta chairman wa gĩtaro gĩa gatagatĩ kĩrĩa governor Badilisha arĩ we secretary no twende kuga nĩ wega thirikari ĩkuruhanie nayo CIDP ici nĩgetha ĩrore project iria ikuruhaine na mawĩra marĩa mangĩkwo nĩo mateithĩrĩrie na matonye ta gũkũ tarĩ no igagwe na shortfall ya bilioni ta 17 icio nĩ ta bilioni 20 ũndũ ngĩririkana ũrĩa dola ĩrathiĩ gĩkĩraicaga ũndũ ũrĩa ũrabangĩtwo ira tarĩ chuma nĩ ciongereirwo last week no koigwa chuma ĩmwe ĩrongererwo na makĩria ma ciringi 100 no ithuĩ tũtirĩ na handũ tũrongererwo mbeca governor Badilisha rĩrĩa ambĩrĩirie wĩra weterwo no ũkorwo umaga 150 rĩu ũmũthĩ nĩ 200 no mbeca ciake no irĩkũ no iria koguo na mĩaka ĩgĩthira 5 nĩ agakorwo kĩgeranio-inĩ koguo ngiuge CIDP ĩno arathi kũlaunch mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩ hinga anyitwo mbaru wa mbere nĩ mũingĩ tondũ mũingĩ noguo ũrĩhaga license number 2 aruti ake a wĩra mamũnyitĩrĩre nĩgetha matigĩrĩre mũndũ aheo wĩra nĩ araũkinyia harĩa wagĩrĩire na ithuĩ tũrĩ na kũrĩa tũrĩ tũthiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra nĩgetha ahote kũruta wĩra ndĩkie na kuga ũũ assembly nĩ critical harĩ mawĩra maya nĩ tondũ nĩwe hĩtũkagia budget rĩrĩa kwagĩrĩire koguo speaker ũrĩa ũrĩ haha na majority na arĩa angĩ kwenda kũmoria nĩgetha Nyandarua ĩthiĩ na mbere othe merigicanie na marute kĩndũ wĩra marĩ kĩndũ kĩmwe kuma governor na nginya MCA nao marĩ othe marute wĩra nĩgetha makorwo thegera igĩrĩ itirĩ ciaremwo nĩ mwatu mangĩtindĩka ũguo mathiĩte nĩ makuona maendeleo. Thengio nĩ ngatho acio nĩ atongoria a gũkũ like mwena wa Nyĩrĩ na Nyandarua nginyagia speaker wa gũkũ Waiganjo nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩkinya gũkũ ona nginyagia mũnini wa governor Mathara Mwangi MP wa kũrĩa wa Ndarago Gachagua nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩkinyia nĩgetha gũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo makĩnyitĩrĩra ndeto-inĩ ĩno na tondũ ndĩraigua nĩ ũranjĩra ihinda rĩakwa nĩ rĩrathira reke nyambe njoke mwarũkĩrwe mwena wa studio kuma gũkũ Kalau thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrĩwe studio na Mwangi wa wĩra rĩngĩ ũtanarekereria governor angĩkorwo nĩ ũranjigua hihi no ũmũrie kĩũria kĩa mbara iria cianakorwo cia ma MCAs hau kabere ũrĩa merutĩte kũruta wĩra hamwe oro ũndũ ũmwe na ningĩ gũgĩkorwo agĩgĩthiĩ na mbere haya Mwangi wa wĩra nĩ twagikorwo twakiuranwo no nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩamũkĩra riboti icio thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra tũcoke gũkũ mũciĩ wa Nairobi na gĩkundi kĩmwe kĩa gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Nairobi County Social Audit Network na kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari cia county gwa kahinda gaka hingo mararekereria riboti ya mĩrutĩre ya wĩra ya county ya Nairobi riboti ĩno ĩramũrĩka mamwe ma maũndũ marĩa county ĩno ya Nairobi ĩhohotete gũkorwo ĩkinyanĩirie thĩinĩ wa sekta citiganĩte ta sekta ya mathomo tuthiĩ mwe kwa mwe twambe tuthikĩrĩrie turethana na Mwaura Wagunya ũrĩa kana riboti ĩrĩa kĩgemaine na gĩkundi gĩkĩ gĩa Nairobi County Social Audit kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere na kũruta riboti yao tũgũkorwo tũgĩethana nao thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene no kwa ndagĩka ĩno tũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na kũrĩa county ya Mombatha kĩgomano kĩa arutani anene a mathukuru ma thekondarĩ nĩ kĩingĩrĩte thikũ ya kana mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩa atongoria a gĩthomo arutani na anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo marathiĩ na mbere na kwarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kwarĩrwo nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo ũmũthĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani nĩyo ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩarĩria arutani na arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ Ndegwa Gathũngũ nĩ mwandĩki witũ tũthiĩ mwe kwa mwe atũmenyithie ũrĩa gũgĩikarĩte Ndegwa geithĩka twĩre kĩgomano gĩkĩ ũrĩa kĩrathiĩ na mbere
Ndegwa angikorwo ni urajigwa ndrenda utumenyithie haria kigomano giki gikinyite na turatanya maundu mariku muthenya wa umuthi. Thengio muno wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena uyu wa Gicũa-inĩ na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na muthenya wa umuthi Ndurumeni ya Kameme no ithiite na mbere na kumurika kigomano kia arutani anene a mathukuru ma thekondarĩ kiria kirathie na mbere thiini wa kaunti ya Mombatha kuria anyiti itemi arutani o hamwe na atongoria a githomo magomanite thiini wa gikaro giki niguo kwaririria maundu matiganite magutigirira ati githomo guku bururi-ini ni kiagacira na undu umwe uthiite na mbere na kwiyumiria tunua-ini twa aria thutha wa mwaria ni ati garama ya muturire ni ironeka ta igukorwo igithie na mbere na kuhinyiriria mathomo kana ukinyaniria wa motungata ma mathomo guku bururi-ini. Anyiti itemi makiuga ati mathogora maindo mari iguru na uguo indo cia kuguthie iguru na uguo murigo uyu wothe ukoneka ta ugucoka kuri aciari na ningwenda tunyitanire na umwe wa anyiti itemi aria mekinyetie thiini wa kigomano giki hihi akorwo agitwira garama ya muturire na ucabithia wa mabuku hihi uhana atia. Thengio muno ni gwitikira kwaraniria na ithuĩ haha Kameme TV ngwenda wambiririe na maritwa na hihi utwire hihi garama ya muturire ni undu muthiite na mbere na kumurikwo na njira nene muno kigomano-ini giki hihi muhana acabicia a mabuku undu uyu muraiyukia atia? Thengio muno ni tondu wa gwitikira ngie na mweke uyu wa kwaria uhoro wigie kigomano giki twina kio muthenya wa umuthi. Ni ukuona ati thiini wa kigomano giki thogora wa mabuku ni uronekana ni ugukira na iguru ni tondu wa the bill kana the VAT bill ino irarehirwo na nikio kuona ati the cost ya production ni irokira muno ni ndo wa the 16% VAT na yarikia gukira nikio kuona ati thiini wa mathogora wa mabuku no nginya gukira ta ithuĩ ta kambuni ya Target Publishers tutiukiritie thogora uyu no kungithii uguo kurathie na mbere ni tondu mabuku maria turacaba urakora ati gutire kindu kiroka thiini wa mihuko itu tondu kirakorwo giothe kiria turona kirakorwo gigithie thiini wa ucabithia wa mabuku. Undu uria wiho ungi wiyumiritie thiini wa kigomano giki ni ati arimu kwa ihinda riri na riothe maroka thiini wa kigomano giki urakora ati matire na hinya wa kwigurira mabuku. Ugekora aingi maraiga ati hinya ucio wothe ni woirwo na ugithie gwi thirikari. So ihoya ritu ni ati korwo no maheo mweke wa gwithurira mabuku maria o enyewe mangiona ni magiriire mabuku maria o mangiona ati ni meguteithia cukuru yao kana cukuru iria mathomithagia na nigetha undu ucio ukire na iguru. Undu uria kuona ni ati the demand kana demand ya mabuku ni cokete thi muno. Ugakora ati arimu ni marenda mabuku no ugakora ati demand ira menayo ndiriho. Undu wa muico ni ati stock ira twinayo guku ni ndo maundu macio mothe twarikia kwerethera hau rugongo ugakora ati naguo stock ira yothe tukite nayo bado ithi. Koguo tukehoya thirikari hota go support urutani mageria go support arutani naguo nigetha thogora wa mabuku naguo giukire na nigetha tukorwo tukiona kamweke ga gukithie na mbere na biashara. Thengio muno. Asante sana ni undu wa kwaraniria na ithuĩ haha Kameme TV. Mwiroreri wa Kameme TV reke tukorwo tugithikiriria umwe wa macabicia wa mabuku hihi akorwo agitwira. Nam thengio muno ni kwaraniria na ithuĩ haha Kameme TV. Hihi garama ya muturire ni undu umwe umurikitwo hihi biashara ihana atia? Kwa maritwa njitagwo Timothy Kamau murutu wa wira na kambuni ya ucabicia wa mabuku ya Matuura-ini Publishers. Kuringana na muturire uria uhana turaiguire maundu maingi magwetwo in finance bill no tutinaigua gukiaririria uhoro wa mabuku. Uguo ithuĩ turi andiki a mabuku tukoretwo na mathina maingi kuma riria mabuku ona maratathi mekirirwo tax igoti. So tungihoya korwo thirikari no twehutirie igoti maratathi ni no tuhote gukorwo tukiendia mabuku maitu na thogora uria tugikorwo tugithondeka biashara. Taru ongerora kigomano giki twina kio guku arutani aingi matirahota kugura mabuku uria twendagia igomano icio ingi hau kabere tondu gutire na mbeca cie mathukuru
Riu maroka magatwira riu tutire na mbeca macukuru uguo tutingihota kugura mabuku ma thukuru. Riu mundu no agurire buku ya mwana wake ya kuhuthira. Uguo biashara ithi muno guku na tungihoya thirikari turirikana mwena ucio. Thengio muno ni kwaraniria na ithuĩ ha Kameme TV. Naam, mwiroreri wa Kameme TV acio nĩ amwe anyiti itemi thĩinĩ wa sekta-inĩ ya gĩthomo magĩthiĩ na mbere na kũhoya thirikari ĩtigĩrĩre atĩ nĩ manyitĩrĩrwo na njĩra ĩgwete, kiona atĩ aya nĩ acabithia a mabuku makiuga atĩ arimũ arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ matirĩ na ũhoti wa kũgũra mabuku hihi marĩa mangĩkorwo makĩrirĩria kũgũra, na ũguo makoria thirikari ĩcokie hinya wako ũyũ kũrĩ arutani anene nĩguo makorwo makĩgũra mabuku. Kuma kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ, njokie mwaro kũrĩ we wĩkũ studio. Aya, thengio Ndegwa wa Gathũngũ na riboti iyo kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ rĩrĩa ragĩthiĩ na mbere kĩgomano kĩa arutani anene a mathukuru nĩ kwamba gũtũtwara thĩinĩ wa kahinda ga gũikĩria thathite hĩtũkĩtie ndagĩka 23 no nĩ ndĩracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene, ndũgathiĩ kũraihu. Kameme TV. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811 *621 hash. Hihi no wende mwana waku ogere ũgĩ mathomo-inĩ ma mathabu? Apply this water to 2 villages, village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagana ithuĩ o mũthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rũcinĩ. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Tuthiĩte na mbere wega mũno makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-ini, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere ũgĩtwĩroragĩra kuma kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya, mĩkawa yothe ĩrĩa ĩhingũragĩra ona wĩ mũciĩ kana harĩa hothe ũkĩrĩ. Tũgũcokeria ngatho. Tũcokererie na riboti ngũkũreheire hau kabere ya gũkũ Nairobi, na kũrĩa gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Nairobi County Social Audit Network na kĩrĩa kĩnyabaraga mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari cia county rĩu nĩ kwa kahinda gaka nĩ hingo kĩrarekereria riboti ya mĩrutĩre ya wĩra ya county ĩno ya Nairobi, na riboti ĩno nĩ mũrĩkĩte mamwe ma maũndũ marĩa county ĩno ya Nairobi ĩrĩkĩtie gũkinyanĩria arĩa nĩ hamwe na sekta citiganĩte, na sekta ya mathomo nayo nĩ ĩkoretwo ĩmũrĩkĩtwo. Tũthikĩrĩrie mawoni oro ũndũ ũmwe na riboti yao. Na nĩ tũrahotire gwĩka audit ya citizen report ya kuonania ũrĩa county government ya Nairobi ĩhotete kũruta wĩra under the leadership ya His Excellency Governor Sakaja. Mwena-inĩ wa school feeding program, andũ a Nairobi nĩ marakenire mũno nĩ kuona school feeding program ĩkĩlaunchwo nĩ President William Samoei Ruto na Governor Sakaja hakuhĩ wiki ĩno ĩrahĩtũkire, na school feeding program ĩyo ĩgũteithia ciana hakuhĩ nuthu ngiri magana merĩ ma 50 arĩa marĩthiaga thukuru, na nĩ makũhota gũteithĩka kuona
a meal a day mahote kuona irio cia kuria na ni muoi muno Nairobi na Kenya no twina thina wa economy na ni tuwe ati ciana nyingi cirararira matarete irio kwoguo raia nyingi cia Nairobi ni ngenu muno ni uhoro uyu wa school feeding program ya Sakaja. Mwena-ini wa trade onao Nairobi resident ni akenu muno ni undu wa uria county government ya Sakaja irahota ku manage maundu ma trade. Mwena-ini wa hawkers ni ukuona guku Nairobi hena hawkers aige aria mahetwo a designated area haria marahota guthie kwarira indo ciao nigetha andu a Nairobi mahote gucigura. Kwoguo Nairobi andu a Nairobi ni akenu muno ni uhoro ucio, uhoro wa hawking na uhoro wa mathoko gwakwo kuria guothe mathoko makitwo na matiarikite na matiari mahingure. Thaici Nairobi thoko ciothe ci functional, ona atumia na anake othe ni marahota ku access thoko ici na andu a Nairobi ni marahota kugura irio ciao na kugura nguo ciao thiini wa mathoko maya. Na hamwe ona thoko-ini cia gikomba na toi ni tuonete ni hokete na mathina na mitino ya mwaki, no Governor Sakaja ni ahotete kuruta wira mwega wa kuhota guteithia thoko icio na andu aria othe me thoko-ini icio kuhota kwifanga na kuhota gwaka thoko icio ringi nigetha andu a Nairobi aria mathiaga thoko-ini icio kurutira wira kuo mahote kuruta biashara ciao. Mwena-ini wa health Nairobi City County andu a Nairobi ni maraugire ati ni gukoretwo na significant improvement ni access to health facilities. Uhoro wa andu kwaga dawa thibitari-ini hatiri anymore. Andu ni marahota kuona dawa magithie thibitari-ini, ni marahota ku access facilities icio thibitari-ini wega. Na mwena-ini wa approach ni gukoretwo na a new chief officer uretwo Jeffrey Mosiria. Andu aingi aria mathiaga kuoya gucaria uteithio thibitari-ini ni marahotire gutwira ati si chief officer ucio ni muruti wira muno na ni athiaga ku nginya utuku kurora kana wira ni urathi na mbere uria gubataire. Mwena-ini wa medical na equipment thiini wa thibitari ciothe iria cie wadi-ini na sub county-ini ni cirahota gukorwo na dawa na nginya madagitari mari okuo. Kwoguo county government ya Nairobi kitongorio ni Governor Sakaja ni mararuta wira mwega muno thiini wa mwena wa health. Tugithie haria ha city mortuary ni rahotire gucenjio ritwa na equipwo ni na cold rooms, cold doors hamwe na drainage na ikiheo ritwa ringi ritagwo Nairobi City Funeral Home. Andu a Nairobi ni akenu muno ni uhoro ucio, hamwe na county government ya Nairobi kuhota ku hire community health workers 7,000. Nairobians ni akenu muno ni undu riu andu aria mena mirimu iria miritu iria menene ni marahota guteithika ni undu wa community health volunteer workers. Expansion ya Pumwani Hospital hamwe na title deed ya onira heirwo the other day. Bagathi Hospital irahota kuwaka the second ICU na hospitali ya Mama Lucy igiaka the first one ever in Nairobi City County. Kwogu andu a Nairobi ni akenu na service delivery ya health services Nairobi County. Mwena-ini wa trade ni tuyati kwina wizara ya Hustler Docket neyo nirateithia muno kuma hau tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Laikipia na kuria makiria ma airetu 2,000 na aria makoragwo makihonokio kuma ihiko-ini cia kiahinya kuma kaunti-ini cia Laikipia na Samburu orodomwe na kaunti ya Isiolo ni makoretwo magikenerera thutha wao gukorwo makihonokio ni mucio mwe uria wekaine ta One More Day Safe House tauni-ini ya Doldol na magatuika andu a bata guku bururi-ini. No na kuhana oro uguo kuri na moritũ maingi muno makiria hari ureri wa ciana ici cia airetu na o ne kurumirira ndoire muhituke ni mahinda. Tuthie mwe kwa mwe nginya kuria kaunti-ini ya Laikipia tucemanie na Paul Mwaniki mwandiki witu hatumenyithie uria airetu aya makoretwo makigunika. Mwaniki kana wa mtoto geithika tumenyithie uria airetu marahonokio kumana na ihiko cia kiahinya.
Thank you muno gicimunira kwamukira na njira igwete na otoguo watariria kaunti icio ithatu nicio Laikipia, Samburu na Isiolo ikoragwo na maundu kana nduire hituke ni mahinda iria muno makiria ni airetu gukorwo makimario kia hinya na magacoka kuhikithio mari airetu anini na ucio niguo wiririkio ria one more day for children kana one more day safe house moete wa gukorwo makihonokia ciana ici iria maita maingi itakoragwo ithiete thukuru na otoguo watariria ciana kana cia airetu makiria ma 2,000 na ihitukire thiini wa muci uyu na kukana oguo ni kuri morito maria makoragwo makihitukira riria marakorwo makirerwo muno mana makithomithio gutigana na unduire uria ukoretwo kwa kahinda karaya kuona ati ginya aciari yao noguo makoretwo makigerera tuko tukinyitanira na ndagitari Helen Gathogo uria niwe executive director wa muci uyu atutaririe hihi Helen ni ukoretwo thiini wa maundu maya ma kuhonokia ciana kuma kuri kihiko ni mathina mariku tugitariria na ihenya makoragwo magithumbura ciana ici cia airetu kuona ati ni undu muritu muno gukorwo magitiganiria unduire uyu na magoka kwambia maisha ma guikara thiini wa muci wa ciana wa kuhonokio. Ni maundu maingi muno makoretwo makigia ciana ici tondu wa mbere ona kura kuria morite makoragwo mari ona nganja ona ko ni magire na hinya na mora tondu ni maramenya uyu either kwi mundu merite maundu ma ukeketaji na kuruithio kia hinya ni moru ni mora no mora ni maikaraga magithitukaga makona ta makugia na kirumi kuma kuri aciari ugakorwo ni undu kumarera igakorwo ni a dynamic duty iria utari warera ciana ciaku nayo tondu no ginya umathikiririe no ginya ukeep on uthi na mbere na kumatara no ginya umonererie na no ginya onawe utuike kionereria kiao kana role model yao uri ta mutumia na ugakora ati ciana icio ginya gwitikira ginya kwihumba uria kwagiriire mundu thiete thukuru no thina tondu kuri ithito makoragwo mekiritwo na ithito icio ginya kuruta no thina tondu aratua ni akurogwo kana ni kuheo kirumi ni aciari aria ugacoka ainuka mucie ni akoranaga ningi nao ari atigite makambiria kumuthekerera ta aria mataruithirio makamwita ginya maritwa mangi na akambirio nake kwigia na kugika hakiri kabai agadire muiganiru tondu dire koguo amwe ni ginya mathia wenyewe makadimandi ginya gutinio ario nigetha mahote kuingirana na aria mari naku magacoka ni undu wa rume na kuja tuge morani aria mena ku ona makoragwo maugite atirire thio gathome no ukangora ni ndirathi kugira ng'ombe ciakwa koguo muiritu ucio akoragwo na henwa cianda kila saa tondu ni amenya ati ona thoma no ithe nio ire ng'ombe na no ageka atia na no akahikio ni mundu na mundu ni mundu tathiite ginya thukuru ukona githomo gia muiritu airetu amwe ni girathi gikorira tondu ni athoma na athia kuhikio na kuria athie kuhikio na guikara ri ona mutumia ule utathire thukuru makahana ta mahanana undu ucio gakutugia biu tondu ni urutire muiretu kuma haria ari ni wa muthambia ni wa mutwara thukuru no mwisho-ini wone ni agia mahuma tene ya tondu ni inuka riria merago mainuke ni athire ni aruithio ukaigwa ta wahinyirikirira na hihi ni turonire hindi no kurari na covid micii mingi muno ya ciana ni yakorirwo ikiaffectwo kana ikihutio ni undu ucio na ciana igituika cia gucoka micii iria cia honoketio hihi mucii toyu wa one more day ni ati ungienda kwira thirikari kuona ati ti mucii wa mwana ati akorwo ku kana akoragwo ati ni aracoka kuria tondu ni mundu wa kugiika ni ma kihinda kiu kiari kihinda kiritu muno hari ithue ni tondu thirikari ni ikinya riria yoire ritiari ria ma tondu ni ta kwendia yendirie ciana ici cirora tondu ino ti orphanage ti kwa ciana cia ndigwa ti kwa ciana cia chokora aya ni andu ni ciana morite tondu kwao ni kwina mathina na ti mathina oguo ni mathina ma kiunduire mamerekeire na riu makiura ri marora tondu maundu macio ni maria marekwo ni aciari yao riu ucokete ugite ciana igacoke kuri na wenwe thirikari wagirirwo ni gukorwo ukimagitira ri ni ngona ni twagirirwo ginya kuhera ciana ta
iria itacokire na iria ciacokire ciruithĩtio nĩ twagĩrĩire nginya kũmacũnga mũhera tondũ nĩ kuonaka atĩ thirikari hau nĩ yagũire nĩ yaregire kũgitĩra mũirĩtu ũyũ weigĩte ta mũirĩtu no rĩrĩa agĩkwo atuĩkire no nginya thiĩ mũcirĩ akorire etereirwo nĩ kanyoi etereirwo nĩ mang'aurũ na riu agicoka ri nginya thaa ici nĩ ndeto ĩngĩ tondũ amwe maruithirio ũru rĩu nĩ kũmatwara thibitarĩ nĩgetha macokerwo na nĩgetha matumwo wega. Na thengia wa maũndũ mau mothe marĩa mũkoretwo mũkĩgerera nĩ airĩtu makĩria ma 2,000 kũringana ũrĩa wanjĩra marĩa magereire mũciĩ wa One More Day. Hihi matuĩkĩte ya thĩinĩ wa bũrũri kana nĩ marakorwo magĩcoka nao gũkorwo magĩtarĩria arĩa me thukuru bata wa gũkorwo moreire kĩhiko kĩu gĩa hinya na bata wa gũkorwo na mathomo? Hau nĩ twĩtĩĩte tondũ kũrĩ na mathĩna mau mothe nĩ tũkuona atĩ kwĩna ciana kana kwĩna airĩtu magereire mũciĩ ũyũ amwe nĩ thigari nginya marĩ na nyota cia inspector amwe mararuta mahoteli amwe nĩ community health workers amwe marĩ Kenya Medical Training School amwe marĩ university na amwe ugakora nginya nĩ biashara ciao maigĩte na matire macokerera utamaduni ucio na kwoguo nginya arĩa magũcoka mũciĩ kana macoka gĩcagi-rĩ tukona nginya arĩa angĩ nĩ marerirĩria gũkorwo ta irĩtu tacio na magatũteithĩrĩria nĩo maroka mũciĩ na magoka makarĩria arĩa angĩ na nginya nĩo marahũrĩrwo nĩ arĩa marenda kũra nao magatũhũrĩra kwĩna janga hana kwoguo thiĩ mũtũteithĩrĩrie nginya mwarĩ wa maitũ nĩ arenda gwĩkwo maũndũ macio kwoguo no twĩtĩĩte handũ tondũ ciana icio atuge about 30% ya ciana iria ciĩtũkĩire harĩ ithuĩ kuma mwaka wa 2009 nĩ ciana rĩu nĩ atumia nginya amwe nĩ mahikĩte na kĩhiko kĩrĩa tũrathiĩ tukarũgamĩrĩra ta ithuĩ tũrĩ aciari na ũgakora angĩ maithe na nyina nĩ mũhera maroka kũmacũnga o enyewe magĩũka kũmacũnga mũhera ũkona nginya othe nĩ kũrĩra mararĩra na mũthuri ta ũcio akagarũrũkĩra hau na neighbor nake akagarũrũkĩra hau koguo nĩ ũndũ tuonete ũgatũma tuthiĩ na tũgĩe na hinya wa gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ na o toguo waigua Gĩchimũ kana mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩrwo ona wĩna matunda marũrũ rĩrĩa marathiĩ na mbere na kũhonokia ciana ici kuona atĩ rĩu acio 2,000 kana makĩria ma 2,000 nĩ andũ merũgamĩtie na magakorwo magĩcoka na mĩciĩ na nginya o aciari ao magakorwo magatuĩka kĩonereria gĩa gũcenjia na gũkorwo makĩra andũ atĩ ũndũire ũyũ ti mwega na maugaga atĩ ũngĩkorwo nĩ ũgũthomithia mũirĩtu nĩ agakũrehera ng'ombe nyingĩ gũkĩra iria ũngĩamwendirie rĩrĩa arĩ mũnini na nĩ ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũkoretwo gwetwo nĩ mũciĩ ũyũ wa One More Day Safe House mwena wa Ndondo ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ kuma gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia gũcokia kũrĩ Gĩchimũ rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki na mũhũri wakwa wa mbica nĩ Wambui wa Icũgũ. Thegio Mwaniki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Tũgĩthiĩ na mbere orĩrĩ mwaho ũmwe wa MCAs kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu makoretwo magĩũkĩrĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ kumana na uge wake wa gũtirĩ na mbeca cia kũmongerera mĩcara rĩu mwaho ũngĩ wa MCAs nĩ meyumĩrĩtie na gũtetera Rigathĩ makiuga atĩ MCAs aya marĩ na wĩyendi mbere ya matungatĩre mũingĩ ũrĩa wakorirwo kĩmacagũra. Mwandĩki witũ wa mohoro Wainaina wa Kĩarie nĩ ararũmanĩrĩra na ndeto ĩno na tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Kirinyaga. Wainaina tumenyithie ndeto ĩno muno makiria. Wainaina. Thank you muno mwena wa studio no muthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga turagĩkĩrũmana na ndeto ĩgiĩ rĩtana rĩa MCAs kana arũgamĩrĩri wa ndigi ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ rĩa gũgĩkorwo magĩkĩenda nyongera ya mũcara kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũthenya wa Kiumia nĩ twakĩonire atongoria magĩtiganĩte arĩa magĩgĩthurĩtwo gũkorwo marĩ MCA kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga magĩgĩkorwo magĩgĩũkĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri harĩ rĩtana rĩao rĩa gũgĩkorwo magĩgĩtia mũcara na magĩkorwo magĩkiuga nĩ maragĩrwo gĩtĩo no kwa ihinda rĩrĩ gĩtũgĩkorwo tũgĩkĩranĩria na MCA wa Kĩrũgũya nĩwe Eric Muchina ũrĩa ũgũgĩkorwo agĩgĩtwĩra wihiwe kana nĩ anagĩkorwo agĩtia mũcara kwa ihinda rĩrĩ na rĩngĩ ndũmĩrĩri yake kũrĩ amebaya arĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũgĩkorwo magĩkoretwo magĩthurĩtwo tũgĩgĩteithia magĩkorwo magĩgĩtungatĩra Wanjikũ wa kaunti ya Kirinyaga ũndũ ũmwe na icio ingĩ cia bũrũri itũgĩkĩmenye mũrũgamo wake ũkĩrũgamĩrĩra nĩ ndũmĩrĩri kwagĩkorwo agĩgĩtũma mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno Mheshimiwa Muchina na thengiũ mũno gũkĩrania na ceceni ĩno ya Kameme TV. Hihi itanya rĩrĩ kana rĩtana rĩrĩ rĩa MCs gũgĩkĩona magĩgĩtia mũcara kwa ihinda nĩ gakĩoneka nĩ karĩ ndeto ĩrahũthĩrwo gĩthũri mũrũgamo waku we ũrũgamĩire ha? Wa mbere ngwenda gwĩgweta njĩtagwo Eric Muchina MCA mũthure wa itũra rĩa Kĩrũgũya ward na ndĩrenda kuoya kanya gaka nĩgetha hote kwĩra aruna makwa arĩa mũthenya wa Sunday mathire
kugweta ciugo njuru kunyuithia munini wa bururi Rigathi wa Gachagua nyundu oria atwirire gutire mbeca bururi-ini uyu wa kuriba ma MCA no uria ndingikiuga ni ati MCAs acio ni uru muno magicokeria munini wa bururi Rigathi wa Gachagua ta gikiro-ini kia deputy president kana munini wa bururi makimenyaga moni ma MCA tondu ni maramenya wega Rigathi wa Gachagua ndangimacokeria no ninde yaba ndimere atiriri mabe anene aria makiama na munini wa bururi na munene wa bururi mamabe gitio tondu tiganimo matenge bau mari mathire mathuriro na ticket ya kiama kia UDA na mabe Rigathi wa Gachagua gitio na ndimere mundu authority-ini teo ya deputy president ti mundu wa kumuikagiria ciugo ta riu maririe ciugo njuru muno kuu mari Gicugu na ndimere gwiciria nikuo matananyita ruga njega ya Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua niguo ageragia kumera atiriri utongoria ni ritana kuma kwi Ngai either uribo musara kana wage kuribo musara riu ni ritana ria gutungatira Wanjiku na ningi Wanjiku thiini wa misara itu akoragwo na stake. Wanjiku twina wira munene muno wa Wanjiku witu uria atuthurire koro nikuo maruga Wanjiku ongerero mbasari Wanjiku abeo mai athondekero barabarai ekiro maendeleo maria tweranagira bindi ya siasa bindi yo no tunyitanire namo na koro nikuo marona ati thirikari undu ucio itinaguo koro njira ingi mangibuthira tondu tuna kaundu kangi turapush kanya mwitago World Development Fund. World Development Fund ni turuga na tukoria thirikari nene o baria begukorwo bakithondekero watho wa CDF na watho wa Senate Oversight Fund ona World Development Fund ikiro bau nigetha tubote kurutira Wanjiku wira tondu ona gitunyago mwana ni ikagirio Mungu tondu thiini wa koroni misara ona ngigituika ni kwaga ni kuongoria thirikari nene itukonsinde mwena wa World Development Fund nigetha mundu abote gukorwo akibanga maendeleo maria erire Wanjiku na njire ma MCA maya gwe kindu gitagwo public participation makiuga makibura guku makiuga goria maruga ni mambite gwika public participation ni kwe Wanjiku riu Wanjiku ona ndakoragwo na problem riu koro ni kuo mubete mai ukamube mbasari ukamube maendeleo maria ugire ona Wanjiku niwe ekuga ongerero musara ona kuria twandikanaga micine gwitu wandika mundu wa wira ndumuongagirira musara na mwaka wa mbere ndumuongagirira musara na mieri ya mbere wambaga kuona wira uria ekwamba arute riu turo mieri ya ngakenda Wanjiku ithito nginya kiambe guti undu twikite riu koro ni kuo maretia mbeca cia maendeleo tukongerera mbasari tukongerera mbeca cia gwaka mabarabara gukui na tukongerera mbeca cia gwaka maicindi na maendeleo maria mangi maria matukonie ta ma MCAs ri bindi yo no tunyitanire namo no riu ukoro ni megucokeria munini wa bururi bau kiute gitio na macio ni maoni mao memo gutigatuike ni ma MCA ati mothe makirinyaga ni mundu we mundu kiumbe yeye binafsi koguo mheshimiwa rege tuge ritana riri ria gwitia mishara kwa ihinda rikana nyongera ya mishara riukite matuko-ini ma tene muno kana no tene muno gwitia na ringi ni mwiyendo wiho riu nie ri gwi ruhonge rwa thirikari rwitagwo rwa SRC na Salary Remuneration Commission ru ni ruo rubeto mandate ya gukoro magikati makirora mishara ya aruti mawira MCAs mebau ma MP mebau nginya president yebau riu acio nimo riu ni ruo rubonge ruria rubeto binya ni thirikari tucoke obo tuge thiini wa rubonge ru koro kiama kiria gitutongoragia ta ma MCA gitagwo gia CAF County Assemblies Forum kiu nikio twabeire wira wa kurumbuiania na misara ya ma MCA no riu gutwikite riu MCA aruma nja yoboro twina CAF twina SRC
akathia wa Kirinyaga akathia gucokeria deputy president ri tondu ona teira maranjuragia ati ndira mwaririria niki na guku gwitu Kirinyaga ni moe uria maturaga matwikaga nginya ne ithue ni matuninire riri magitutunya kamiti magitwika maundu maria mothe matwikire kou assembly riu kai ko mwana wa ndana wa mugongo riu ndi akimoririe yona ria murakinyingirira inyue mukimega na ndui tondu riu ni murakiuga ati riu ati deputy president ni aramwaririe uru ithue ne ithue uria mutwikanagia mugitwiraga ati gutitha thiini wa siasa no political masi riu matige kuthondeka maundu matebo meiganire noguo deputy president arugire no cio ni baba wito wa Kirima na mundu ndacokageria ithe aya thengi muno ucio niwe MCA wa Gukirugya Eric Muchina agigitetera munini wa mutongoria wa bũrũri Gathĩ Gachagua hakiri MCS aria makoretwo magikimukira na kiria ikorwa agikiuga ni ati mahinda riri rikiriria tene muno gwitie nyongera ya mushara mbere ya magikionanitie wira uria magikirutire wa Njiko uria wa Mathuri kuma kaunti-ini ya Kirinyaga kigucokerie mwaro mwena waku wa studio. Tuthie na mbere na tuthie kuria kaunti-ini ya Nyeri na oriri bara ya kuhukia njohi iria njikirire mukana rondo umwe na uhuthiri wa dawa cia kurevia gitaro-ini kia Mount Kenya rathie na mbere na irabu kaunti-ini ino ya Nyeri mari na mucemanio wa kwaririria mitaratara ya uria manginyitanira na thirikari na niguo gutigarira ati kampeni ya kuhukia njohi ici ni yagia na maciaro. Mwandiki witu Wahu wa Ngugi ari thiini wa giikaro giki kana mucemanio uyu tuthie mwe kwa mwe. Wahu agikorwo ni urajigwa geithika tumenyithie ni mariko marathie na mbere megie uhuthiri wa njohi cia ibango. Turethana na Wahu wa Ngugi kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri. Wahu agikorwo ni urajigwa tumenyithie kigomano giki ni mariko mekireirwo muno makiria. Wahu wa Ngugi agikorwo ni urajigwa jetereire tumenyithie uhoro wegio uroi wa njohi cia ibango rondo mwe na uhuthiri wa dawa cia kurevia. Nĩ ngatho gĩcimo wa kuria ndĩrakũnyita wega na njĩra ĩmwe kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri. Ndĩrenda kwaranĩria na arũgamĩrĩri nĩ irabu kaunti-inĩ ya Nyeri kwĩrĩria ihaha maitĩre mũcemanio wa mũthenya ũmũthĩ ũrongoreirie kĩno mũno makĩria thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũrana mũno na njohi cia second generation. Tũrenda kũmenya hihi kana nĩkĩo mareka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kwambĩrĩria na mũthuri ũrũgamĩte thutha wakwa na ingĩ na rĩtwa rĩaku twĩre mũcemanio wa ũmũthĩ rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire kũhũrana na njohi cia second generation hihi nĩ mũrakorwo mũkĩrongoreria ũndũ ũcio mũcemanio-inĩ wa ũmũthĩ. Thengi mũno amaretwa jetagwo Mukudu wa Mbogo na nie chairman wa Baonas in Nyeri County na muthenya wa umuthi tukite twina AGM ya members aria mendagia njohi Nyeri mafomete sako na kwoguo tukite AGM ya sako na kwoguo umuthi business ira transact umuthi ni ya sako ito na ni maundu maria tugukorwo tukiaririria no ona gutuika no ajuria kiuria kigemainie na uria thirikari irarwa na njohi ithue ntra support initiative ya thirikari ya kurwa na njohi iria itari njitikirie na nikio ona ithue twacamania nitukwariria members itu na nitukwariria na thirikari ati niguo thirikari onekerwaga na njohi icio itari njitikirie itikire guikara the na stakeholders na niguo magie na a way forward na ithue niturera members itu medie kindu kiria gitikirikite na mathingate mawatho maria marikuo mawendia wa njohi na nginya thirikari ino ya ito ya county government ramera ati wira wa njohi no ta wira tori ongi na ni sector koragwo kuwete andu aingi ara tukorwo twandikite ne ka generate a lot of revenue kwoguo ona tukigeragia kuhurana na maundu maria megemainie na alcohol abuse na drug abuse ni wega turore andu aria mararuta legitimate business na matiga classify wo ta mararuta maira maria matetikirikite tondu ni mahetwo license na makaheo authority wa kuruta wira na no nyende kuga ati maira maitu ni tuthiete fegi tukakova maroni na kwoguo twina maroni na twina commitment nyingi muno kwoguo no twende thirikari onegiciragia ricira riu ria kuhurana na alcohol abuse ikorwo i consider andu aria mararuta legitimate business na aria maina uigiriki wa maundu maria mari mbere yao manaruta kwoguo no twende kuga ithu tuku support thirikari na tutuire tu supportete
na Nyeri rutikoretwo twina problem yo nene ya unyui wa njohi. Thengio muno. Gicimo wakuria ni undu wa matha ni tukorwo tukiraniria nao nacio ngi mathaine macio mangi nigukorwo ngimeithia mwiroreri wa Kameme TV hihi maundu kana AGM mucemanio wa AGM ukorwo kiumiria naki niturenda kumenya hihi mitaratara kana uruti wao wa wira urakorwo ukihingicwo na njira iku ni aria matari kana aria marendia njohi iria itari njitikire kuntuko tugikara thi nao na ntuko tukimeithia mwiroreri wa Kameme TV ndeto icio na kinyi na koguo gicimo wakuria kwa ihinda riri nyambe gucokeria mwaro kuma ku kaunti-ini ya Nyeri. Muhuri wako wa mbica etagwo James Maina na ni njitagwo wa Ngugi. Nitugucemania na mwiroreri wa Kameme TV mutamburuko-ini wa mohoro gicimo. Kuma kaunti ya Nyeri thengio wahu thengio ni undu wa andiki aitu othe a mohoro aria twakorwo tukinyitanira nao muthenya wa umuthi tabarira ya Ndurumeni Matuura-ini tukuminkinyia hau na ni ngatho nawe ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithui. Kameme TV, muthegi wa ruriri. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Murumo wa kigosho ni cama wa karingaringa darama ona ciegamba uka inyuothe tugose Jehova thiini wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya wa gatano cianda thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 cia utuku na kiumia cianda thaa 1 cia miaraho nginyagia thaa 9 cia hwaini. Kwitukira Jesu reke tuthie na mbere kunengera Jehova